Ekina aya marerikana maratafanirie ũici ũyũ tuko na maracoka marethara na nduthi merekeire mwena wa Kipsing. Godfrey Mungathia augite duka ciake cierĩ iratuirwo indo itiganĩte ta thimũ, mũtu na irio nyũmũ ciraiyo, na arauga kumana na ũici ũyũ athiĩte hathara ya makiria ma shilingi 200,000. Tulijaribu kupiga kelele lakini huwa hawatujali. Hawataki kujua kama kuna security ama hakuna. Wakaendelea wakavunja duka zangu 2. Hata ni vile wenye wanakaanga huko hakuna mwenye alikuwa amelala kwa duka, leo tungekuwa tunashika watu. Ndio tunasema hapa security imekuwa ni shinda, kumevunjwa kila wiki kunavunjwa. Sasa wiki kama 3 zimefuatana tukiwa duka zinavunjwa, lakini tukipiga simu kwa polisi hakuna mwenye anaitika. Aikari ya maugite maofitha a borithi aria mari tauni-ini mariganĩtie ya Doldol matikoretwo magĩte kabu yao na ihinya toria kwagĩrĩire, nĩ amu mokaga muthenya ũyũ ũngĩ rĩrĩa mĩitũ ĩtharĩte. Koguo kiwanja tutire na imani na thirikari iri kuo, no tutire na security, tutire na kindu twetereire. Hata tukipiga simu hakuna mtu anatujibu, hata tukipiga duru sio ni yetu. Mututeithie ni tondu ni tukureo ni thina guku na ni tukureo ni thina. Mwanake uyu gutire kindu atigetie, ona mutumia wi ha gutire kindu atigetie, no ngi haria marenda kuraga mundu. Thina uria munene marenda kuraga nginya andu to kũiya, maroka na bunduki makuite micinga wega. Marakaira thirikari macokerie maofitha a ugitĩri a muhohio makiuga kuma maofitha aya meherio nĩrĩo ũici wambĩrĩirie kuongerereka taũni-inĩ ĩno. Tuthiĩte gwĩ thigari cia ndondo itiratũteithia na hanini, tuthiĩte nyanyukie tutirateithĩka na hanini. Rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩhoya thigari cia gũkũ nĩ iremetwo, turahoya ũteithio kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua atũtũmĩre GSU kana atũtũmĩre onokorwo nĩ jeshi ciuge security thĩinĩ wa ndondo. Ũici ũyũ ũtabanĩtio mweri ũmwe tu thutha wa aikari a taũni ya Doldol kwambĩka mũrũrũngano nginya wabici-inĩ ya commissioner wa Laikipia mũciĩ-inĩ wa Nanyuki nĩ ũndũ wa ciĩko ici kuongerereka. Ile ng'ombe yetu na mbuzi imekufa na sisi tunakimbilia kwa hii maduka kununua hiyo chakula ya watoto. Sasa hii watu wote wa Mungu wakifunga hiyo mabiashara yao, hata sisi tutakufa tukiwa wa Masai. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali ya Kenya kuanzia William Ruto atusaidie kama sisi Doldol kiwanja hapa Makurian tumeumia. Handũ-inĩ ha Inoro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu.